Ngatho cia mwanya mwiroreri ngucokeria ngatho ni nyu muthiaga na mbere na kwirorera video citu na nie ndimuhoyaga na giteo angikoro urerera video citu na ndurura subscribe gakoheo subscribe na hinya notification bell negetha tuki upload video ugakora we wa mbere na kwirorera nie Ngeto Timo Castro na muthenya wa muthi guku studio cia Castro Media ndimureheire mugeni uria mukoretwo mugitia kuria comment section muno makiria agwitwo Kagema ate Kagema mwathani turi maritwa macio manyu by the way Kagema Muraya Karuga Muraya na Karago Muraya KK ndiyo niki marianaga karibu sana guko gwitu thengio muno no nyende ugeithie mwiroreri umwire Kagema Karuga wa Muraya no thengio muno ni maritwa makwa njitagwo Karuga Muraya na riu Karuga Muraya riu niwe uyu ukoretwo gitrend umukoretwo mukiruma ukoretwo akiaririrwo riu ni agiuka guko nigetha mwaranirie nake thengio muno no ti othe makurumaga ti othe manumaga no 90% ni aria marumanaga ni aria marumanaga no riu 50 ni aria mararithie wega na ni matigire by the way ukuruma ni matigite matigite uguo haya Karuga ithu twakumenyera Nairobi twakuona kuria nenda-ini cia ukinyaniria riu ri ndirenda utwire before ukia Nairobi ri umite ko thima riu andu aingi ni makio ugitania na mundu ugwitwo Karango ri andu aingi ni mowi uria wokire riu nginya ugikinya Nairobi thengio nie gwitu ni kuria Murang'a kirira-ini Gacagi keho gatura keho getagwo Kagio-ini ku niko ndagiciarwo ni maitu na baba megwitwo Muraya na mundu gwitwo Wanjiru mutumia wake akigoca Ngai tondu no magitumire ngoro ndi muoyo ku nikuo mucii kuria kirira-ini Murang'a gatura getagwo Kagio-ini na riu ni ndagiciarirwo gatura-ini kau ndagikirerwo ta ciana iria ingi ndarikia ukirerwo ta ciana iria ingi ngikiambia gukiyumiria uguo ngirikia mathukuru na riu ndarikia thukuru girathi gia kanana to ndagire mbia cia guthie form 1 na secondary secondary na to kwaga cia kiagire ti kwaga kethondeke hau ikwenda mukoro akona kanyama gaka ningienderere ngoma na mwira atire bata amwira atire bata endie ng'ombe agithomithie ng'ombe gera no wega atire bata ukiendia ng'ombe na ni agikamaga athomithie ng'ombe secondary ng'ombe itakamago no kuria riu ni ngika atia ni secondary ni kuga atia in short ni ki giatumire ni mathomo mataingagira kana no ko decide wonire akaigwa mundu akiuga ng'ombe ugire ndikwendio ri kindu kia mbere ni amba gwitambura ni ng'ombe ni kumanisha mathomo ri mari umutu hariwe matingiraga ihenya wonaga mwarimu agika ukarigwo ni ki arauga ndamathuire muno arimu aya niki ni boko mahuraga ina gukimenyera tari mbara ndiendaga kiundu ta kiu ndandikirwo no nginya hurwo thutha na moko ni ndaregete muno ku ni ndamamenire riu ndonaga ndathie secondary ngithi gukiuragirwo ku ni ngiremwo no koguo ti mbeca ciagire ona gathomo na ikono kanditahagira ri ndaregire githomo ndaugire ndigukienda hena aciari angi mathiaga ona mwana ageria kurega githomo magago force aciari aku taringi ni makinyite hau hagukwira no nginya uthome mani force no ni ngimera atiriri ng'ombe no ni mwe guku na ni ndi wika na ni ndirethukia ngona ndibatie guthoma na ng'ombe no ni njaga ni gikamagwo ni gutire ndikaina muthaigo mungame na ni kia andu maranjitaga mukamo ndigetha cigo cia mukoro na muthe cigikinyanire ni mani forcire no ni ngiuga ndiguthoma no ndu ucio ndwandituheire na ndauga ndiguthoma ngiura ngiuka Nairobi warikia class 8 ndarikia 8 wagimara na ndiagimarire ku aya ndagimarire Nairobi okire kuigimaria ndagimarithirio ni muthe no guko Nairobi ndagimarire 7 hau no ho manga wakwa okire ndagimarire 7 tutiagimara hindi yo turi 8 riu ri ndu ndarira gathina ga gugikorwo na mathomo maya kiongo ri kama ni andugire na turi mahatha agikorwo kirathi kimwe mbere na riu andu mahatha matigitiganaga kigimara kama magithi gukigimara ri ngirwo gimarire ha koguo ndathoma kirathi gia kana ndiki ndi muthuri ta mwarimu riu ndonaga mwarimu ta muthuri ngona ahitiirie muno riu hau no ho manga wakwa akiate hau no ho manga wakwa wambiriirie koguo hau no ho ni riu ndarikia 8 ndamenya gutire miario turaniria na inyui mbia iria ndatumirwo cia success ciarĩ 500 niciiganĩte nyume gĩcagi ndacomokire na itha
Ũgĩũka Nairobi. Ngĩũka Nairobi. Gĩgĩthiĩ kwa my brother ũmwe gwĩtwo Kariuki harĩa Koma. Hau nĩho ndamba kwĩhitha. Ngĩmwĩra niĩ ndauga ndigũthoma. Hitha gũkũ. Na ngĩkorwo ndĩ gwake na ndiaritũhagĩrwo. Mũkũrũ ahũraga niĩ ndĩ chonjo. Cio nĩ wagathira. Twathiaga mũgũtha merĩ agakira. Rĩu nĩ ũgũthĩte mũkũrũ merĩ rĩ. Wamũgũtha mbi nĩ ya kũhorera. Na nĩ wamuonia he ũndũ ũreka wĩ kũrĩa ũrĩ. Na ndiathire gũkama Nairobi, ndathire gwetha mbia. Nĩkĩo ndamũtũmĩra. Rĩu nĩguo gwagĩthire. Rĩu maica magĩkoretwo mahana. Ũgĩũka Nairobi rĩ, rĩa mbere nĩ warutire wĩra ũrĩkũ? Niĩ mawĩra marĩa ndutĩte Nairobi ĩno rĩ. Ona mangĩona caitani ndangĩtĩkĩra kũmaruta. Nĩ maritũ na mawĩra ma kĩnyiria. Mawĩra moru. Nĩ ndanandĩkwo mũkawa. Ndanatuma itĩ cia ngari. Ndanathiĩ kũrĩa wĩra wa mjengo. Ndanahingũra cioro. Ndanathambĩria ngũrũwe ciugũ. O ndĩna kĩremba. O ithenya tu nyethe ciringi. Koguo mũtũrĩre nĩ wanditũhĩra ndoka Nairobi. No ndiendaga kuonia mũthee na mũkũrũ no njoke harĩa. Na nĩkĩo itakĩendaga gũgĩthiĩ kũu mũno. Na ngwamĩrĩrie kũu. No wĩra ũrĩa ndarutire nĩ wĩra wa kũrĩa Karioko. Wa gũtuma itĩ cia ngari. Ndatuma itĩ cia ngari mũno. Gũcituma gwakwa rĩ. Niĩ ũrĩa wabundithagia kothi tondũ nĩ gũkĩrĩu arĩhagwo nĩ baba rĩ. Ngĩona nĩ arahũthĩra wana. Tondũ umaga na ndora magũrũ na ngathiĩ ngacoka magũrũ. Ngona ndigũgĩkuĩra bara. Niĩ ngĩrega. Ndaikaikara ngĩkora baba arutaga wĩra harĩa country bus ya Macako. Ngĩkora ngĩra mũthee niĩ nĩ hũtire na ndĩ Nairobi na ndaremwo nĩ wĩra. Mũthee ndũkĩhe 200 ngarĩ. Anjĩrire atĩ ndũrarĩire gũthoma na gũbunda gũtwara kothi waremwo. Nyũkwa rĩ. Mũranga kĩrĩra-inĩ rĩ. Arahe ng'ombe mbembe. Nona mbembe icio ciraheo ng'ombe. Mbembe icio ciraheo ng'ombe. Thiĩ cioe ũkĩotheithie mũtu ũrĩ. Ngĩririkana atĩrĩrĩ, ng'ombe ĩno ndĩrerwo atĩ ngamĩtunye mbembe rĩ. No yo rĩrĩa ndaugire ndikendio. Ng'ombe ĩno ndĩgathome. Ndaumire hau ndĩ mũrakaru mũno. Tondũ ona ndaheire nginya bĩa. Niĩ ngĩka atĩa? Niĩ ngĩgĩcoka. No gũcoka gwakwa nĩ kwaheire hakiri. Tondũ ndonire kawĩra. Rĩu ngĩetha kawĩra nĩgetha ngĩrutĩre. Ngĩandĩkwo kamũkawa. Kamũkawa ndarĩhagwo 200. Ciringi 200 icio rĩ. Icio irarĩha kanyũmba ka 300. Rĩu ndauma kwa my brother. Kanyũmba ka 300 o mweri. Ndarĩhaga 5,000 o mweri. Na noko ndarĩ na noko kakĩnjakagĩra nyũmba. Nĩko ndakĩronaga nyũmba. Rĩu gũgĩthiĩte o ũguo rĩ. Niĩ kwaritũha mũtũrĩre tondũ kanyũmba gaka gatuka 5,000 rĩ na ndarĩhwo 250 rĩ. 50 nderagwo njige ngarĩha nayo nyũmba. Ndirĩ na gĩtanda ndaraga makatoni. Koguo nĩ ngoretwo mũtũrĩre mũritũ Nairobi ĩno. Nairobi nĩ ĩhuhĩte kĩhũni na thĩna. Nairobi ũtangĩmĩrora wega rĩ. Ndũkĩtie ta thikari. Ĩno rĩ. Ndĩmĩrangaga kahora. Maũndũ marĩa aranjĩkĩra. Thirũrũkĩtie piũ. Hĩndĩ ĩyo ũraruta mawĩra maya ma ngũrũwe thaa icio wĩna mĩaka igana? Thaa icio ndĩ na mĩaka rĩu kũu 28. 28 tondũ ona ndarĩ na 24. 24 ndĩ na mĩaka ngĩruta mawĩra mau morimũ ũguo. 24 mawĩra maya ma gwetha. Nĩ ũkĩrĩ ũgethe wone kana wikare. No mĩaka ĩyo 24 nginyagia mwaka wa nginya 26 rĩ. Tondũ niho ndahikanĩirie. Nĩ ndathirũrũka Nairobi. Rĩu ningĩ ndagĩũka kũhikania rĩ niho ndateithĩka. Ndona kawĩra haha Mburu na hau Thome. Kambuni ĩtaga Events and Promotions. Twathiaga tũgaceti matawa, tũgaceta hama, ta ici cia Chachiro. Huku nĩkuo kwa njoire. Hau niho ndahikanĩria mũtũrĩre wakwa ũkĩhana ta nĩ wagĩra. Wow. Yeah. That is very nice. Rĩu wĩ gũkũ Nairobi nĩ kũpambana hapa kule. Ũkũhikania wĩna mĩaka wanjĩra 26? Ndahikania mĩaka 26. Mũtumia ũcio wahikirie nĩwe mwĩnake? Aca. Haya. Tũgũthiĩ ũguo kahora. Atĩ ndũngĩtĩkĩra. Wĩroreri. Tũrathiĩ na mbere na kwaranĩria. Na mũndũ ũgwĩtwo Karũga wa Mũraya kuma kũrĩa Mũrang'a kĩrĩa-inĩ Kagio-inĩ nĩ hakuhĩ na mwena ũyũ wa Nyĩrĩ. Kũnene mũno. Nĩ kũraihu na Nyĩrĩ? Nĩ hakuhĩ na Othaya. Othaya, yeah, exactly. Othaya ĩkoragwo ĩ Mũrang'a kana Nyĩrĩ? Nyĩrĩ.
Bas koguo nĩ hakuhĩ na Nyeri no nĩ haraihu na Nyeri taũni ngwĩciria nĩ ndanacera na kũu kwanyu birthday ya mũndũ ũgwĩtwo Karangũ wa Mũraya tũthiĩte kũhe andũ mũtu kũu ndirĩ ndakorwo birthday yake niĩ ndũrĩ wakorwo tondũ ndekaga mathabu ma rĩrĩ ngũhamba ngari ngone akĩheana mĩtu ndarĩre niĩ ndiathiaga mũno na ndũrĩruta mũtu ũyũ nyũkwa ũkue ũke naguo Nairobi ũbatiĩ ũkue mũtu ũtwarĩre nyũkwa no ũkue kuma gĩcagi nĩ ũcio akĩrĩ ũrimũ. I like that angĩkorwo kĩrĩa he mũndũ njũĩ gwakinyaga hĩndĩ ya gũthiĩ gĩcagi akona rĩu mabrother maya make manini like they are good they are living a good life akona niĩ ona ndirabatara gũthiĩ kũu hĩndĩ ĩrĩa ngagĩa kĩndũ gĩakwa nĩguo ngathiĩ na ũkona ina make sense it's making a lot of sense. Wanjĩra wahikania na mĩaka 26 ndahikania na 26 ai kĩhiko gĩkũhana atĩa rĩu hau kahĩra tagatĩ kĩanjikarĩra kĩhikirie kairĩtu kena gathĩna o kwĩna gathĩna biũ ĩmoetwo nĩini gathĩna ndakĩona rĩu nĩ ahikio gwa celeb rĩu ahana tarĩ celeb wa mũhikia akarigana ti celeb wa mũhikia no amũhikia nĩ niĩ rĩu akana tarenda kũnyonia atĩrĩrĩ ndabatiĩ kũrĩa ngima ya mũrara abatiĩ kũrĩa smoki rĩu niĩ ngakĩritũhĩrwo nĩ mũtũrĩre ũcio arona rĩu ni family ĩno nĩ ya Karangũ wa Mũraya the famous ati Karangũ mũhikĩtie nĩ arariganĩrwo hau nĩ Karũga wa Mũraya hau nĩ andũ mahĩtagĩria nĩ airĩtu mahĩtagĩria mahikaga kwa mũndũ nĩ tondũ wa rĩtwa ta hikĩro ũcio mothe nake indo tondũ ũcio okire nĩ tondũ wa Karangũ ndokire nĩ tondũ wa wee nake rĩ ndagĩthire nĩ tondũ wakwa nĩ tondũ wa Karangũ rĩu ahika-rĩ agĩire mwana agĩa mwana agĩciara baba etagwo Mũraya hau nĩho rĩu twatindĩkana nake thaa icio kena mĩaka igana ko katũ kana kairĩtu karĩ sawa na kũhika gakinyĩtie no rĩu rĩ airĩtu aya mũirĩtu ndahikĩtie-rĩ ndakĩonire hihi ningĩ nĩ aciara ndangĩingatĩka ndangĩhutĩka rĩu no weke ũrĩa kwenda tondũ nĩ amũciarĩra we na niĩ-rĩ niĩ ngĩkoragwo ndĩ kĩrimũ nyethagwo nĩ mũtũrĩre wakwa ti mũndũ akĩhana ta ũkĩnjũka wrong side twathiĩ mbere ya andũ akauga niĩ hana kĩhĩ akarigwo atĩrĩrĩ agakũruma nginya mbere ya andũ ndagwĩra ũguo kabarũ kũrumĩre metha-inĩ kana bedroom na mĩtugo ĩno ya hiki gwĩtaga andũ ihĩ nĩndĩrona nginya kũrĩa nenda-inĩ ihĩ nĩ ciratrend mũno ndiũĩ nĩkĩ mũndũ amenyaga wĩ kĩhĩ rĩrĩa mwaremanwo rĩrĩa kũrathiĩ na ndamũririe ciũria cigana ũna itanatua matua marĩa ndamũtuĩrĩire ĩma gũgĩthiĩ tondũ nĩ ndatuĩte matua nĩ arathiĩ na ndarara gwakwa na mũtũrĩre itua rĩrĩ kĩhĩ gĩkĩ-rĩ ĩndũ anjĩta kĩo na ndiendaga gũkĩgweta by the way tondũ ona ndĩ na kĩhĩ nĩ aciarire kĩhĩ na mũririe kĩmũndũ gĩkĩ weta kĩo-rĩ gĩtikĩo gĩkĩ nĩkĩo gĩagũciarithirie nĩkĩo gĩkũheaga irio kĩhĩ-rĩ thiĩ wetherwo nĩ gĩkĩ wĩnakĩo gĩkĩ gĩtige wĩkaigua kĩhĩ gĩkĩ nĩ kĩagimara-rĩ ũgoka gũkĩhiũhĩria rĩu-rĩ mĩaka nĩ 5 ĩrĩa twatiganire nake kuma hĩndĩ ĩyo rĩu ndirĩ ndagimara no mwana nĩ ũkĩroraga ona ndingĩtũma ona ciringi aya nĩkĩ kĩhĩ gĩtirĩ gĩthũkũmaga kĩhĩ kĩrugagĩrwo nĩ nyina kĩhĩ gĩethagĩrwo nĩ nyina hana ũkorwo nĩ oneirwo kĩhĩ kĩngĩ nĩ ithe gĩkũrakũrũ ndingĩtũma mwana ena mĩaka igana thaa ici ena 5 no nĩ oĩ ithe ndiũĩ mwana wa mĩeri 5 no amenye baba ndangĩmenya no andire kũnjigĩrĩra no kangĩũka no ndere no nĩ gaikare na hau tondũ ndirĩ na hinya wa gũkarera rĩ ihiko rĩ nĩ cithiaga ũguo cikarehe thĩna nĩ atumia marehaga ti athuri na kĩhiko gĩkarema nĩwamenya mũndũ mũtarĩ thakame ĩmwe nĩ gũcemania mwacemania nĩ gũthiaga ũguo gũkarema niĩ njũĩ kĩhiko ngĩanyinie gĩcandĩ hau we nagia ndĩrauga atĩ no ndũrĩ itamarĩ nyone ta nĩ ngagĩkua ta mũbĩa ngagĩthonga ngacoka ngona baba nĩ athire ndũkĩreke ngĩethe ũgũkĩnjiarĩra mami nyoe ta nĩ agũkĩhe gĩtĩo ngakĩgeria ngakĩona ningĩ gũkũ nĩkuo kaba ningĩ ũrĩa wanjĩtire kĩhĩ tondũ anjĩtire kĩhĩ onete ũhĩ wakwa na kũgĩkorwo ndanjĩrire ũhĩ waumĩra harĩ
Rĩu niĩ ngũkĩhana ũguo, mũtũrĩre wakwa ũhana ũguo. Haya, nĩathiĩ makubwa mũtumia. Ona by the way rĩ, Kamakona tiwe wetwarire, nĩ mũgima ĩ, agĩrirwo nĩ nyina gwakwa. Aya. Hena kaũndũ itanakwĩra, haha njĩtĩra kĩhĩ rĩ, anjĩtire mbere ya andũ kĩhĩ. Ngĩmwĩra tauma haha we, tainũka. Na nĩanjiguire tondũ nĩonire ithe ũrĩa ndamũgũtha tu, ĩriganĩte he mĩhang'o. Na agĩgĩthiĩ nyũmba, na ngĩmwona cabi itarĩ na ngoma. No ngiuma thutha ngĩmwĩra nona tũkuo twaku, ngorwo tũkũnjĩte wega kũu ndũrarara. Kĩhĩ kĩu gĩkĩ kĩrĩhaga nyũmba ĩyo rĩ, ndũbatiĩ gũkoma. Na agĩgĩthiĩ, rĩu ngĩkora akĩrĩte makuo make mbagi-inĩ, makũnia-inĩ. Nginyagia atumia nĩho ndametigĩrĩire, nginyagia ngĩkũgũrĩra thogithi. Na nĩ ndarũku nginyagia ndende, agũkua na ithe, na ndarĩ ithe, ũkarigwo ĩgwĩkĩrwo no. Hau naho nĩho ndamũtambũrĩire. Akuire ciothe. Ngai, na ndingĩhikia mũirĩtu angũrĩre kĩndũ nyũmba ĩyo. Niĩ ingĩkora kĩraĩ nyũmba, agũra mbia cigana 150 ke. Ndakanaticei, tondũ ti gũgĩciaranĩrwo kuma nakĩo hau. Reke indo icio cikorwo nĩ ciakwa. Rĩu mũirĩtu rĩ, twatigana rĩ, ndiagĩcoka kũrĩ andũ agima nini, tondũ nĩnjũĩ ndirĩ kĩhĩ, ngĩcoka kũrĩ andũ agima. Na githĩ ndagĩthiĩ, ũguo athiĩte rĩ, na niĩ ngĩkĩinũka. Ngĩmwĩra ũnjĩtire kĩhĩ mbere ya andũ. Niĩ ũgĩkaga ta kĩhĩ, waragia atĩa ta kĩhĩ? Aigua nĩacokera. Ngiuga kĩhĩ gĩkĩ rĩ, anga nĩgĩgĩtirwo mũno. Ũndũ ũrĩa ingĩka nĩgetha ndikaretwo kĩhĩ, reke ndurume ta mũndũrũme. Niĩ ndiarurumirie ũndũ ũngĩ. Kũrĩ ngoma yendaga haro. Ngĩgũtha. Kĩringa. Ngĩgũtha. Ndiagũthire kahora. Agũthire horeire. Ndahingire gwakwa na kuburi. Akĩrĩ niĩ ndĩhaga. Ngĩhũra wega. Na ngĩgĩkoma nake ngĩtiga hau akĩnuguna, akĩongithia mwana, ngĩona kabata ngĩ agaciarire. Akĩaria mĩario mĩrũrũ. Na niĩ ndimwarĩrie, nĩndakinya handũ ngamũiguĩra tha. Niĩ ngĩgĩkira. Ndiĩ nĩ ngoma irĩkũ cianyitire. Ikiuma kahinda thaa 7. Ngĩkĩhingũra kamũrango wega. Ũguo nyumĩte, mũirĩtu ndiamenyire nĩ ngoma irĩkũ ciamũharũkire. Ahingire nyũmba na kuburi, na nĩ mũrango wa cuma, akĩhinga na koji. Niĩ kuma thaa 7 ũtukũ ũcio, ũndũ wa Ngai, ararire njikarĩte hau. Na nĩ kĩhĩ gĩkĩ kĩrĩhaga nyũmba, rĩu kĩonio kĩhĩ gĩkĩ wĩtĩkio wĩ kĩhĩ rĩ, ũgũkoma nja, nyũmba ũrĩhaga. Nyũmba ũrĩhaga. Na thimũ yakwa rĩ, akĩrĩ we wĩnayo, akĩnyita thimũ akĩhũrĩra andũ ao, akĩra nyina, ngĩra. Nyina akiuga ndigũkũgĩra thaa ici, ngakũgĩra rũcinĩ. Thaa ĩmwe nyina arĩ gwakwa mũrango-inĩ. Ndahingũrĩirwo mũrango ũcio nyina akĩingĩra. Na niĩ tondũ ndarĩ o kĩhĩ ũguo angĩnjĩtire tondũ ndagĩtambũrire ndĩ kĩhĩ tondũ ndarũa ta kĩhĩ rĩ. Na nĩndĩhaga nyũmba ta kĩhĩ rĩ. Niĩ ndekire atĩrĩrĩ, ngĩmenya niĩ gũtirĩ mĩario tũraria, ngaria ndagimara. Nona indo ciaku ciothe, tauma hinge gwakwa thĩ. Hau na hau, nona ndiũĩ ũrĩa arĩaga na ũrĩa ahana. Na ndingĩenda gũcemania makinya makwa, ona ndingĩenda kũina handũ arĩ. Makinya makwa tũtukanie tũkĩrũgarũga. Aca ndikwenda. Haya, nĩathiĩ. Ũgũikara o kũu kana nĩũgũthama? Kanyũmba kau? Kanyũmba kau nĩenda ikaikara. Akagũtha mwaka ũngĩ ũmwe ndĩika ngĩciria ũhoro wa mũtũrĩre wakwa. Ĩni, rĩu horeire hau rĩ, ndeciria mũndũ wa Ngai ndĩrabatara kũhikania. Na ngĩkĩigĩrĩra marĩngĩ hau. Ũguo njigĩrĩire rĩ, marĩ nayo rĩ, ndĩakĩigĩrĩire ngũrino njũru kũngĩra. Mũkũrino rĩrĩa maragĩrio nĩ Ngai, face to face gũkĩra ũrĩa ithuĩ twaragĩrio na iroto. Ũguo njikarĩte. Maragia nake ta Musa. Tũgĩgĩikara hau, ngĩrĩaga gathĩna, rĩu kawĩra kũrĩa nĩkahingwo. Karangũ akĩnjĩra atĩrĩ, handũ ũgĩikare haha ũrĩe thĩna rĩ, kũrũka nyũmba yakwa. Tondũ nyũmba ya Karangũ yarĩ hakuhĩ niĩ ngĩka atĩa? Ngĩra mwarĩ wa ithe witũ wĩkĩ. Ndiamwĩtire mũtumia, ndamwĩtaga mwarĩ wa ithe witũ. Ũnja tũindo ĩ, twakwa na twaku ĩ, tũikũrũke. Ngai nĩoka, nyũmba ndikarĩha rĩngĩ. We. Na agĩgĩtĩkĩra. No reke tũgĩthiĩ nyũmba ĩ, thikũ 2-3 gũthira rĩ, ambia kwaria ta ngoma. Ambia kuga atĩ niĩ ndĩraiguithĩka, gũkũ gũtirĩ na uwepo wa Ngai. Ngarigwo atĩrĩrĩ, nyũmba ĩno ti kũrĩha ndĩrarĩha, Ngai rĩ, na niĩ rĩ, Ngai ningĩ angĩona ndauma haha rĩ, thiĩ nyũmba gacingũ ĩrĩa ndĩrarĩhaga rĩ, Ngai akona ndĩ kĩrimũ mũno. Ngĩmwĩra we wĩna ngoma irakũgia. No na gũkũ okorwo Ngai ndararĩria, coka gacingũ kau tũrarĩ.
ukwenda ki nguhe na no nguhe akiwa ndakwenda kindu kumbe ni arateithio ni nyina na akegua bakagwo riu ni nyina riu twagetiganire na mwale wethe ituha o hau kunjira nyumba ino ya karango ndi naki na buronga ya mahoya na ndiri na Ngai ukarigwo atiri ni njurie muhianano wa Ngai amuonage hau tondu kohota ukorwo ndarakiona Ngai uria arona uria onaga rugongo riu ngimwira atiri kiria ngwika nguthie taoni njamania na kimucongo kia Ngai onokorwo ni kia Jesu ndigicurie hau ruthingo-ini ndagicurĩtie hau rĩ we ũkĩonage ũkauga gũkũ kwĩ Ngai na nĩkĩo igĩte ũguo anjĩrĩria gũtirĩ na Ngai ũcio na nĩwe ũnduraga tondũ ndatwarĩte kĩndũ kwao ndatwarĩte anga 15,000 cia kũmenya cia gwĩcuka cia gũkĩgĩra nguo na arĩ na kana nduraga mũno no ngacokerio nĩ Ngai mwena ũngĩ no githe maticokagia mahika ndigũcienda na kwĩra Ngai nĩ akanjokeria ti hau tiho Ngai angĩũka nake Ngai akanjokeria mwena ũngĩ ũguo nĩguo tũkoretwo rĩu ningĩ gũthiangĩte ũguo rĩ rĩu haha nĩho ũhoro ũkĩrĩ ũhoro wagĩũkĩra rĩ ndigũgĩikara itamũrĩ ndaigĩrĩra ũngĩ hau ũguo njigĩrĩire rĩ rĩu ũyũ tu ũragĩtamba ahingia mũtumia na ciana cigana ũyũ nĩwe rĩu current ũyũ nĩwe mwĩnake ena ciana 6 ena ciana 7 ena ciana 10 niĩ ndagũthwo nĩ ini ndagũthwo nĩ mũtũrĩre hau kũigua atĩrĩ ona andũ ũrĩa wĩ hakuhĩ nawe rĩ arakwĩra atĩrĩ wahikia mwana mũtumia kĩenda ũgĩtheka tondũ irĩga gĩtheko gĩho gĩathirĩire nĩ kũigua atĩrĩ na mũtumia na ciana 3 ndawora mĩaka yakwa gakiuga haithuru no mũtumia ũcio tondũ no twĩnake ona rĩu yana nĩ njugaga ndingĩhikia kairĩtu na nĩ hoyaga ona kĩhĩ kĩu gĩathire na nyina kĩngĩgoka kĩhoyo rĩu tondũ no kĩngore ĩndĩ kĩhe kĩndũ kangĩra reke ngwĩre mũriũ okorwo oka kũnjarĩria ndũkanahikie kairĩtu etha mũndũ wĩna mwana matured kaba wethe kana kamwe mũndũ ũcio nĩtwo nĩ ini tondũ mũirĩtu wathire kũhang'a akĩona kana akĩhĩngĩcwo nĩ cario ũguo agĩthecwo kana na tondũ ndarĩkoraga rĩ ĩtwa akĩrerire ũkona mũndũ ũyũ nĩ matured niĩ rĩu hakwa ndirakĩũmĩrĩria na kei niĩ ndĩromĩrĩria mũtũrĩre wakwa na mwana na ciana iria Ngai agũkĩhe no niĩ ndingĩenda mũirĩtu wĩna mwana mũirĩtu ũtarĩ kana mũirĩtu ũtarĩ kana arakĩrũgarũga ũgatigwo ũkĩrũgarĩtio haya nĩ mũciarĩte nake rĩu ndũngĩikara atĩ na mũndũ na ndaranjaĩra ati ng'ombe tani ndigũikara rũmere nyũmba ciara wamũhikirie mwaka ũrĩkũ ndingĩririkana no mwaka nĩ mĩaka ĩrĩ rĩu na mwĩna kana nĩ anjiarĩire aũkĩaga gũciara nĩkĩ na ndĩratuĩra atwĩra twana twake tũtũkire natuo tũrerwo nĩ tũtandatũ na ti tũtandatũ nĩ tũna reke therie na nĩ twakwa na by the way reke ngwĩre ta makona tihĩ atĩ cikanjĩtia mũgũnda kahĩ no kau no kamwe airĩtu nĩ acio airĩtu ngũkĩrera arabu gaka gaku rĩu nĩ kahĩ kana nĩ kairĩtu nĩ kairĩtu akĩanga breed ya airĩtu nĩwe nayo mwĩrĩ nĩ kĩrathimo airĩtu ana na kahĩ kau kahĩ gaka kamwe gatingĩndica no korwo mahĩ nĩ mana rĩ hau nĩho mũtũrĩre ũngĩkangũthĩra brother hau nĩho mũtũrĩre ũngĩanjamũrĩra kũrigwo atĩrĩ mũgũnda wa ciana 4 ngaruta kũ na handũ hakinya hau rĩu mairĩtu nĩ mana mau nĩ ngwethera mau nĩ makahika manjerere matagũgĩtũra hau na nĩ mũndũ open atĩ nĩ ũramenya he mũhiki ũyũ ĩciragia nĩ kairĩtu kumbe ena ciana 3 gĩcagi ũgokaga rĩrĩa mũhikanĩtie ona ngĩrĩa ingĩ niĩ ndingĩcirera nĩ njũĩ icinya nĩ mũndũ open angĩkorwo nĩ arakũrehera ciana ciothe agakwĩra ici nĩ ciana ciakwa niĩ ndĩramũtambũrĩire mbara-inĩ ici ciothe na nandiga araugaga atĩa arakwĩraga atĩa nĩ ndararutaga mahĩtia ũrathiaga kwĩyanĩka nĩkĩ ũrarĩa media nĩguo ndĩramwĩraga nani nona mbia icio warĩa kwĩyanĩka rĩu agakira anyona ngĩthiĩ wĩra warĩa media akahoreria kanua andũ aingĩ rĩ ta rĩu ta niĩ personally niĩ ndakũmenya na trending ici cia ihinda rĩrĩ ũraria rĩu we na andũ aingĩ mũno social media-inĩ rĩu nĩ hĩndĩ makũmenya ihinda rĩrĩ ũndũ ũcio wa trendire kĩũndũ gĩkiumĩra ũrĩmwe nĩ ndarĩ na mũndũ ũgwĩtwo Sabina haha
ndakuona kwĩ ndiokire haha anga akiuga msamaha Sabina by the way bado nĩ mũrata na by the way reke nyambe njari horo wa Sabina ũtananjũria kĩrĩa kĩurĩra kũnjũria Sabina nĩ mũrata wakwa na Sabina te wani advice ile ati njuke thukie ritwa rĩa mũndũ hau nĩ ndarega Sabina we ada kunyita guoko tu nyumire thĩna-inĩ ũyũ tondũ Sabina wona mũndũ ngiaga ona thaa icio ona ingĩhũra thimũ Sabina angĩciria ũguo mũndũ ũyũ wa Ngai na kĩndũ gĩa kũrĩa Sabina ndangĩoya thimũ ĩyo Sabina ndĩmũgiaga mũno ngamwĩra Sabina ngĩrĩ mũhũtu na akatawe na Sabina ndarĩ ngoma ũkona nĩ ekagĩko koguo Sabina nĩ mũrata wakwa na ona kwĩna ga TikTok ndĩreyoyaga ira tondũ nyamũ gakwa gatikĩrĩ karagĩkũra ndambire gũkĩo ndĩramũhoera mũno endagia indo kũrĩa town indo cia ngari koguo nawe wĩ hau kora Sabina akwenderia indo cia ngari na in fact ona hĩndĩ ĩrĩa twokĩte nake haha nĩ andeheire windbreaker cia ngari na hĩndĩ ĩyo okaga Sabina nĩ akũhe platform Sabina platform yake ndĩarĩ nene mũno ihinda rĩu ngwĩciria wacokire gũgĩswitchwo platform ũgĩthiĩ kwa mũndũ etagwo atĩa Gĩthaiga platform ya Gĩthaiga nĩ nene na hau nĩho ngwĩciria maũndũ mathire magĩcenjia o mũndũ aroka na mawoni make o mũndũ arenda gũthiĩ ũrĩa arenda nĩwamenya andũ a nenda-inĩ ũguo nĩguo makoragwo mũndũ arenda kũringana na ũrĩa areciria arenda maũndũ macio marore direction ĩyo areciria na tũgĩkĩona nginya your brothers makĩingĩra live ĩyo na gũgĩikara ũrĩa gwaikarire no he ũndũ ũmwe njũĩ tondũ nĩ ndathikĩrĩirie you are very clear ati we kĩrĩa wathiaga kwaria waragia ũhoro wa mathĩna maku nĩ ndiaragia ũhoro wa mũndũ niĩ ndarĩ ndeithĩke na rĩrĩ ko ndateithĩka na kawĩra ici ciana marauga 16 ndĩcirere ko ndateithĩka na gakothi na Gĩthaiga tondũ no arĩ ona arĩ by the way Gĩthaiga arĩ ona thirĩ wakwa augire ndakondora driving nĩ augire by the way Gĩthaiga tafadhali nĩ waugire twara brother ũyũ driving Gĩthaiga nĩ driving Gĩthaiga bado no kĩbĩste ndakĩmenya irio hau na ndingĩconi arakĩo ndĩbwĩre ũũ nĩ Gĩthaiga gwakanire mwaki hĩndĩ ĩyo kona ciothe na Ngai nĩ mũthogothania tondũ mbara ĩyo no twarũa na ĩkorwo Sabina tũtinahĩtania nake raundi ĩno rĩ tũtikahĩtania ona okĩrĩirwo by the way wona mũndũ ũrokĩirwo nginyagia hakuhĩ nĩ family nĩ Sabina ũcio nĩ arokĩirwo nĩ family ĩno itũ mũno kwĩrwo atĩrĩrĩ we Sabina nĩ woire karogo ũkĩmũtwara platform-inĩ yaku na niĩ hau nĩ theragia Sabina gũtirĩ handũ anjĩtire nĩ ndanyitirwo harĩ kaũndũ kamwe ndĩraugĩte TikTok-inĩ mũthenya ũngĩ ndĩroyagwo nĩ harĩ ngoma cia mwaka cikoraga mũndũ o rĩmwe rĩu ngoma icio cia mwaka ndiĩtaga nĩcio cia kĩngorire ngĩona ndĩna thĩna ngoma cia mwaka cikĩnyonia manĩke ndamaigĩrĩra ndamara wamarutia na hamwe ona ndahũra thimũ ndoyaga tũmanage tũingĩ koguo ti Sabina nĩ ngoma cia mwaka na ngwĩciria citigũka rĩngĩ nĩ cirakirire we watũma gwakane mũno kĩrĩa nenda-inĩ ona bũrũri-inĩ wa maka na mũndũ na mawoni make na by the way mawoni ti moru na irumi nditũ wona mũndũ ndairumwo irumire nĩ niĩ after hau rĩ tondũ nĩ ndonire mũkĩũrania ciũria nginya live-inĩ ya Gĩthaiga rĩ nĩ mokire kwaranĩria na your brother Mr. Karangwa Mũraya Mr. Wonderful nĩ twaranĩirie nake na tiga tũkarango family itũ nĩ twaranĩirie na makĩnjĩra ona kũgĩtuĩka wĩ mũrakaru mũndũ arakaraga akinya maũndũ ha mũndũ nĩ oragia andũ arĩa akũrũ koguo family itũ tũtirĩ na ngũri rĩu ona ndĩrameraga ona ndĩrenda gwetha karaibu njũite cai ũmauaga nĩ cai tũreka atĩa tondũ niĩ by the way wona mũndũ ũrarĩ ngima nĩni na kuga ndĩ ngima ti kwĩruma nĩ kũgweta ndĩragweta na kiugo kĩmwe kĩa kuga atĩrĩrĩ cai ũyũ rĩ niĩ ndiamenyaga nĩ cai niĩ ndaiguire Gĩthaiga chai ya Mr. Taban cai ndio inatokotoa rĩu ngĩkĩrigwo atĩrĩrĩ tũkũnyuĩra mũrũ wa maitũ cai niĩ ũndũ ũcio kĩ stress ona wona kanyamũ kau ndekũnjĩte ta mboga ndiendaga mĩario ndekũnjĩte piũ tondũ niĩ we gũtirĩ kĩndũ gĩta kũruta mũwani kwa nguo na reke ngwĩre ngoma nĩ mũru tondũ ũkĩrĩa wathiĩ ngoma nĩ ngoma cia mwaka wathiĩ kũrĩa nenda-inĩ weitũrũra arabu nake Kagema aingĩra Kagema na sister yaku ĩtagwo Purity
Kwanza Kagema niwe aramuhe oro. Thikiriria ngwire. Takĩũkĩra hau Sabina athonge baba. Ngorete nginyagia gũtirĩ ona kĩhĩ. Kĩrarũgamĩrĩra. Othe-rĩ, athũkĩria karango ndonaga tumessage hau tũkĩambata. Jitume, wacha ujinga, unakunywa kabagi. Yetuga tũritũ. Haya, kiria idea yaku ya kuingira online ri yari ni urathinika uone kawira agikorwo he mundu ugukuhe wira after all that scenario ni gwathire maundu makiagira kana gwatigaire uria gwaikaire jarie ma aria ma mundu aragia ma haya after maundu ma mothe ni emu yakwa ngingira life iyo ndaũteithĩka na wira second ona neke wira ukiage kohota ukohe na mundu wi hau ungiona ciringi yake andumire njige kawira karingienda kuiga riu thaa ici meciria makwa marakũra atiriri ingiona mbeca thaa ici ingigira njui ingigura matumbĩ njigire njui citurike na by Easter ri ingiakendia njui icio koguo ni emu yakwa ri ndari nyone wira ndiari handu thukirie mundu no ciũria iria ciagĩũkaga ni ndagĩcokagĩrio taki ta mundu koguo ni ndari na emu ndeithĩke mundu wi hau no wanyere wira mundu wi hau no wanjikire kaundu haya ni gwathire kiria after riu maundu macio mothe ri he mundu taringi wokire agigwitira wira kana agika kaundu wira ndirĩ ndĩrona ha wira ri ndirĩ ndĩrona reketheri haha Mr. Wonderful tondu kwĩ kaundu a postire haria Facebook ni akiuga atiriri wiki ino ndigũthire itethete karuga tondu you are still my brother riu wiki iyo ri ni yathirire no yathirire tucemanitie nake na twaranĩirie no ngari process ini cia kunyethera wira ndirĩ ndĩrona no haria ingĩwonera ni no ndute tondu ni nduite mbari nije Mr. Wonderful ni wetha mawira ona ithuĩ ni atwethagira agatutwara ukona ni akuheithia wira handu at least ni njui ni atacheza kie ni ndronire platform yake by the way page yake ni iratwikire kana ni irakorirwo restricted na riu thaa ici Mr. Wonderful ara post kuria kwa Mr. Wonderful like page ino ya Karango wa Muraya it's not active for now riu na Mr. Wonderful na njui Karango ni akuona video ino na njui he will do something hena andu ingi makumenya muno na by the way you are doing very nice contents kuria mwena wa TikTok ni turona ukiaria na andu magatheka biu we ni uri weciria gwika comedy ni na ndire ndakeciria na ndo wathaka na mundu mukunike ni ndihanaga mundu mukunike urathie ku TikTok gwika atia urathie gwika comedy ku atari wekire comedy kanitha-ini kwanyu kana wikire comedy nyumba na mukagua na ciana tondu hau no ho background yangu ikinyite kabari yakwa gakinyite riu ko ndanyitwo guoko ni mundu anjire ukangunyite guoko ni ukomedi uria gawikio ngogiki anga ni muingi andu hena kanyamu tukugeragia gukiriti na kandenge gakwitaga Wakim Tani versus Dr. Samuel na ndiriona nikarakigena to like by the way agikorwo nduri ngwendaga gukuria kiuria giki kana wina social media handles ciaku personal either Facebook kana TikTok tondu video nyingi iria nyonete citire page ni yaku kana account ni yaku cie account ni ya mundu ungi ekenjeri uhoro ucio ndina hena gathimu andu aya online marangurire na ni nguga Ngai twa marathime ndi guku amen na ni mararutire ni maratumire nyite thimu tari ndarugama nduka-ini kugura ni ndirarugamaga haria Mwiki hena tuthimu tonagirwo simu ni 500 agakira simu ni 500 riu ndirathiaga hau ngoya ka 500 gagaturi o uguo ngoya gagatindika ukuru athie mieri iri gathira ri akaiga nyumba ngoya kangi riu ri andu aya one ni marandumire ciringi 30 wow 30 na 30 ndirathire tauni ndiragura thimu ya 30 koguo thaa ici ndina thimu na ndirahingũrĩrwo TikTok yakwa ri ndigikinyanire gutuika mature atiriri ati no nyingire live ndikinyetie 1000 followers andi uri iroragwo ni no maraiki maingi hau maraiki na ma followers yanga ni maikaiki followers ni igana riu thaa ici andi uri mundu gwitonya rari hau thutha ni agutororera tumenye ina followers igana nigetha tumikire haha angikorwo nduri ura follow mundu gwitwo Karuga wa Muraya umufollow kuria TikTok na uranjira andu aya online makuheire 30 magutumeire namba-ini iriku
Mandũmĩire namba-inĩ yakwa. Nĩyo ĩrĩkũ ĩyo ta mahe tũhe namba ĩyo. Namba ya Karũga nĩ ĩno, nĩ 0702 64 76 14. Ĩyo nĩyo namba yakwa. Cokera. 0702 64 76 14. Na nĩngũcokeria kanda ĩno ĩgwĩtwo Mbazu, njamba ya Ngai ngatho mũno. Tondũ kanda ĩno ĩgwĩtwo njamba ya Ngai nĩĩranyitĩrĩire na rĩtia igũrũ mũno. Nĩyo ĩrarutaga platform yake, akanyethera mbia cia kũgũra thimũ, na mũndũ ũyũ tũticiaranĩirwo nake, na mũndũ ũyũ ona tũtirĩ arũrĩra. Mũndũ ũyũ rĩ nĩanyitĩrĩire na anyitĩrĩra mũno, nĩanyitĩrĩire na anyitĩrĩra rĩmwe inene mũno mũno. Noguo anyitĩrĩire rĩ ingĩkĩgoca Mwathani tondũ thimũ ya 30 na ti ng'ombe ndĩragũra nĩ thimũ rĩ. Ona online manjĩta mũkamo rĩ, rĩu ndĩrakama thimũ, rĩu ndĩragatwara ũguo. Na gatirĩ na button karangenia mũno. Gatirĩ na ũhoro wa button no haha mwena. No hau. Ndagũcoka thutha ndĩreka ũguo. Atĩ wauga ũreĩta kũrĩa TikTok. Karũga mũraya. Wacha tutafute saa hii. Reke twethe o haha thaa ici tũgĩthiaga na mbere. Karũga mũraya. Users. Reke tuone. Thaa ici tu. Nĩ ũyũ nĩ ĩno aca kwĩna mũndũ ũhũthĩrĩte. Ta njĩra kana nĩ ĩno. Nĩ ĩno. Nĩ ũcio. Reke njoke thutha. Ũcio. Nĩ ĩno Karũga mũraya. Thaa ici ũngĩgĩthiĩ live. No thiĩ. Ni ũgĩkinyĩtie followers. Na nĩ maroka. Mokĩte mũno. Nĩ maroka. Bas. Nona video ici ũuploadĩte gũkũ gwaku ici. Na by the way wĩna likes na views. Aya andũ nĩ maroka. Nĩ ciroragwo irĩkũ. Nĩ ici aya nĩo followers. Aya acio. Rĩu no nyingĩre live. Thaa ici no ũingĩre live. Thaa ici no ũingĩre live. No igwe mũndũ agĩtheka harĩa na niĩ rĩ. Niĩ njũĩ gaturituri. Ndĩragatirio kĩrathio rĩmwe nĩ Ngai. Nĩ Ngai. Nĩ Ngai. This is very nice. Rĩu tũgũthiĩ kũrĩa YouTube nĩ ũgũthondeka. Githĩ tiguo? Ona nĩ thondeke no ndiũĩ kũhũthĩra niĩ. YouTube. Aya Ndiũĩ ta ndĩ na rĩtwa. Nĩ ngũshare link ĩyo haha comment section nĩgetha tũkorwo tũkĩfollow mũndũ ũgwĩtwo Karũga wa mũraya kũrĩa mwena wa TikTok. Na watwĩra ndagwĩtie namba ĩyo nĩgetha rĩrĩ mũndũ wĩ hau ta rĩngĩ no aigue kũndũ kwĩna wĩra na nĩ aigua wanaruta mawĩra nginya ma events ma gũthondeka tents na maũndũ macio mothe na gũthakaria decoration. Mũndũ angĩkorwo hau ta rĩngĩ no ende gũgwetĩra wĩra kana gũkũhe wĩra kana mũndũ angĩenda gũgũteithia na njĩra yothe. Nĩ ũramenya he mũndũ ũngĩhutio hau auge atĩrĩrĩ reke tũigĩre mũthuri ũyũ wĩra. Nĩ wĩra ũrĩkũ ũngĩruta ta rĩngĩ wĩna tũbia rĩ, nĩ biacara ĩrĩkũ wĩriragĩria niĩ kawĩra karĩa ingĩruta thaa ici karĩa rĩu wĩna mbia ciaku karĩa wĩriragĩria no wĩige kawĩra karĩa ndĩriragĩria mũno kawĩra gatangĩ stress ona ingĩenda gwĩtwo kũ nĩ ngũthiĩ nĩ wĩra wa kũrĩithia ngũkũ. Wĩra ũcio wa ngũkũ nĩ ndĩũtĩĩte mũno tondũ nyũmba ĩno ya Karangũ nĩ nene mũno, nĩ nene na kuga nĩ nene rĩ nyũmba ĩno ya Karangũ no nyite rumu ĩmwe ndĩmĩhũthĩre na bado ĩna ciũmba cia ngũkũ nĩ njakĩte. Koguo Francis waku kwangĩona video ĩno rĩ auge ta rĩngĩ agũsupport kũrehere ngũkũ ĩ ni hivyo si biashara imeiva. By the way nĩngũmũhũrĩra mũndũ ũgwĩtwo Francis Wakuku. Nĩnjũĩ nĩ mũrata wakwa mũno. Tuone ta rĩngĩ ũrĩa nĩũrona ona tũngĩona tũbia at least atwenderie ona angĩkorwo nĩ raithi ndagatwenderie ũrĩa endagĩria andũ acio angĩ. Andũ me haha online mangiuga reke tũ support tũgũre ngũkũ icio. Nĩũrona kũngĩthiĩ wega mũno makĩria. Nĩ nyendete. That is very nice. Cokera namba yaku. Namba yakwa nĩ 0702 64 76 14. Ĩyo nĩyo namba yakwa. Cokera rĩngĩ. 0702 64 76 na 14 mũico. Maũndũ macio mothe nĩ mahanĩkire kũrĩa nenda-inĩ na ũgĩũka maũndũ makiumĩra. Ingĩkũhe kanya ga kwarĩria Karangũ wa mũraya rĩ ũngĩmwĩra atĩa thaa ici? No ndĩmwarĩrie na ndirĩ thĩna wa kwaria. Karangũ tũciarĩtwo ndemwe. Karangũ thĩna ũrĩa anarĩa ndanahĩtũkĩra tondũ maingĩ ndirĩte mathĩna maingĩ gũkĩra ũrĩa we arĩte. Tondũ Karangũ nĩwe mũkũrũ gwitũ. Karangũ nĩ anyitĩrĩire inyitĩrĩra rĩmwe inene mũno. No haha nguga na Karangũ ndirĩ ta nĩ akwandĩka ũndũ ũcio meciria-inĩ make. Ti mũndũ wanĩ-supportaga no nĩ harĩ tũkoma twarahũkaga o mwaka. Ngwĩciria twakĩngorire ngĩona atĩrĩrĩ nĩ thũirwo na batiĩ gwĩka atĩrĩrĩ kwanĩkana. Rĩu hau nĩho thĩna wokire atĩa Karangũ niĩ ndirĩ na ũru
tondu ona ko ndi na uru ona ko nawe Karangũ wĩna uru ri ona mũthĩ by the way nĩtũkwaritia nake nĩngũmũgucĩria gathimũ Karangũ tũtirĩ na uru nawe nĩngũtĩĩte na nĩngwendete ta mũrũ wa maitũ tondu rĩu mũndũ ũyũ ri mũndũ no tũtigane nake mũndũ no anjambia ũrĩa wothe akwenda no Karangũ ndangĩhota kũnjambia tondu thĩna ũrĩa twanarĩa maũritũ marĩa tũhetũkĩire through Karangũ ũcio Karangũ ananduta ndutu Karangũ anathiĩ mũkũrũ akagĩa kũrĩa agatwethera agathiĩ gũtinda wĩra-inĩ gwa gũtua kahũa kwene nĩgetha tũrĩe koguo Karangũ ndĩ mwana wanyu na nĩngwendete ũguo noguo ningĩ mwĩra. Wow. Yeah. That is very very strong. Na gwĩciria tũgũthiĩ na mbere na nginya gũgwĩta gũkũ o rĩngĩ na rĩngĩ na nĩnjũĩ Ngai nĩagũka through ũguo andũ makũmenyete rĩ Ngai nĩakũrehe mawĩra rĩu nĩũĩkaine at least nĩũkũhota kũrera twana twaku na maũndũ macio ma mathĩna maingĩ mathiĩ ũguo mathirĩte na nona Nairobi kĩrĩa kĩgiaga mũndũ mũno nĩ nyũmba ithuĩ tũgiagwo nĩ nyũmba mũno koguo angĩkorwo he handũ ũraikara na ndũrarĩha rĩ ũgakorwo nĩ ũrehang'ia na haha gĩa kũrĩa gĩa kwĩhumba at least ugakorwo we sawa na ngwĩciria nĩ ngwĩkĩra namba ĩyo yaku haha nĩgetha tarĩngĩ mũndũ angĩenda kwaranĩria nawe no akũhũrĩre thimũ kana mũndũ angĩenda nginya gũgũ support in any way ona angĩkorwo nĩ financially nĩ akũhũthĩra namba ĩyo nĩgetha mũkorwo mũkĩaranĩria na thank you very much nĩ gwĩtĩkĩra gũka gũkũ gwa Castro Media na mwĩroreri tuma na mũndũ ũgwĩtwo Karũga wa Mũraya na niĩ ndĩmũcokagĩria ngatho inyuothe mũthiaga na mbere na kũrorera video citũ na angĩkorwo werorera nginya haha na ndũrĩ ũra subscribe gakoya subscribe na ũhihinye notification bell nĩgetha tũkĩ-upload video ugakorwo wi wa mbere na kwerorera niĩ Ngetũ Timo Castro na mwena ũrĩa wa kamera tuma na mũndũ ũgwĩtwo Nyarari ya Mũrang'a na mũndũ ũgwĩtwo tumwĩtaga VNP nĩ wa Gĩkũyũ updates na twĩna mũndũ ũgwĩtwo Jane wa Jane TV nginya ihinda rĩu rĩngĩ bye bye tunawapenda sana.